Mutongoria wa bururi Daktari William Ruto ni ateterithitie wirutiri wa thirikari yake kugacirithia mathomo ma kothi cia moko ari njira imwe ya kuhe mbeũ njithi mathomo makinyaniru ma kumahotithia gucindanira mieke ya mawira thiini wa thi. Our presence at this event signals the government's readiness to partner with tertiary institutions and especially TVETs to forge a clear pathway for Kenya to deepen its competitive technical capacity, increase the number of highly skilled technical personnel, and assume global leadership in the transformational innovations and build an efficient engine to power growth in every sector of our economy. Akiaria thukuru-ini wa Technical University niguo TUK, President niugite thirikari yake ni kunyitanira macukuru ma universities guthondeka mitaratara iria rithingatagwo niguo kugacirithia mathomo ma kothi cia moko ona ningi kuhotithia macukuru ma university gukorwo makiheana mathomo maya na njira nginyaniru. Our socio-economic transformation agenda stands in a need on responsive education in the technical and vocational fields. Growth will require well-developed talent, skills, and knowledge, finely attuned to our present needs and future aspirations. President niongereire kuria ministry ya githomo ikemituki guthondeka mitaratara iria kuhotithia andu aria marathomera kothi cia moko mahote gutwarithia mathomo mao na mbere na makamukagira uteithio wa thirikari. I direct the Cabinet Secretary for Education to expeditiously work out modalities of government support for graduates of our TVET institutions wishing to pursue further education. President yekwaragia hindi igongona ria kuhingura tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere university-inĩ iyo kuria atũgĩrĩte itemi rĩrĩa university ya TUK ĩnyitĩte gũkinyĩria mũbango wa TVET gũkũ bũrũri-inĩ harĩ uheani wa mathomo ma kothi cia moko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.